Ndereti yegie mbiraru cia Jubaland gukorwo ciigwateire icigo imwe kaunti-ini ya Mandera ethiete na mbere gukirirwo. Uria wari munini wa President Rigathi Gachagua augite ndegukira nginya maabitha yao mahamurithio. Na wewe waziri wa usalama unashindana na gavana ako kwa ground. Gavana anasema iko magaidi Kenya. Wananchi wanasema iko magaidi Kenya. Kwa hivyo mimi nataka nihakikishie watu ya Mandera sisi tutawatetea. Oroho augite guku ni kuiga bururi wa Kenya ugwati-ini amu kurerikana mihango ya oro muthenya guku ni thararite. Iko shida pale, wameua watu 5, wamejeruhi watu 7, shule imefungwa, iko hali ya taharuki na lazima tutetee watu ya Mandera. Lazima hawa askari waondoke Kenya warudi kwao. Gachagua ningi ni okiriire atongoria mwa Kiambu ni riendekithia ria uria kwenda kaunti ino eteithuranwo kuma gitaro-ini kia Mount Kenya, akiuga eno ni njama ya President William Ruto guthie na mbere kugayukania muingi wa gitaro giki. Yururi andu a Kiambu metitwo makaheo mundu 10,000 makerwo ati Kiambu yerute kirima-ini. Kirima ti mihaka, kirima ni ruriri. Ugira andu a Kiambu baume ruriri maragia rugereko. Andu a Meru makerwo ati baume mathie Marsabit. Arĩtie igongona-inĩ rĩa mwarimu Grace Wanjira uria ni mwari wa nyina na muteti Njathi Mwenga na muthiritiwe. Na ngoro citũ ikĩrĩ nyina manu na nĩ tũiguĩte ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa Grace Wanjira, no twĩ believers. Hĩndĩ ya igongona rĩu mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Murang'a ya Kianda Julius Karanu aririkanĩtie atongoria bata wa gukoragwo na ũigĩrĩrĩki na marĩ ehokeku. Mutuike andu truthful na andu honest. Uhoro wa kwenda ciana cia Sunday school na Njathi ugo wikaga ni undu wa bata, tondu rimwe ndiciragia tiga ni tondu nie ndathire Sunday school na ngithomithio thiini wa Sunday school, hihi oronania handi umuthi uyu ndingirumirire the truthful man, tondu guku turi thiini wa siasa kwina maheni maingi muno, a lot of deception, andu maraigwo na njira ya maheni kundu kuingi na njira nyingi. Mwarimu ti Wanjira arahurukire thutha wa ndwari. Ngiribotera Inooro TV kuma Mananga Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.